Nĩ mĩhang'o-inĩ ĩrĩa ĩrathiĩ na mbere icigo itiganĩte cia bũrũri, kũrĩa thirikari ĩthiĩte na mbere kũhe andũ taitũ cia mĩgũnda yao iria matũrĩte metereire kwa ihinda iraya. Sawa sawa, niguo kĩmagĩte hihi mũtigakorwo taitũ ya Mũgĩkũyũ ikomete wabici. Nĩ kĩranĩro President Uhuru Kenyatta eranĩire na rĩu atigĩtie thikũ 23 mbere ya aneanĩte wathani kũrĩ ũrĩa ũgathurwo gĩthurano-inĩ kĩnene kĩa mweri twetereire, nĩ athiĩte na mbere kũhingia ciĩranĩro ici. Chiefs na assistant chiefs nĩ marutĩte wĩra mwega mũno tondũ President Uhuru Kenyatta nĩ arendaga gũkorwo akĩrĩkia term yake. Title deeds ciothe iria athondekithĩtie ciothe cirĩ 6 million title deeds. Atigĩrĩre atĩ andũ othe arĩa maheagwo title deed othe nĩ matigwo na title deed ciao. Kaunti-inĩ ya Murang'a andũ makĩria ma 70,000 nĩ mamũkĩrĩte taitũ ciao mĩhang'o-inĩ ĩrĩa ĩratongoririo nĩ mũrũgamĩrĩri wa mĩhang'o ministry-inĩ ya ũgitĩri wa thĩinĩ Winnie Gushu, arĩa maraheirwo taitũ ici makĩrahĩra ũkinyanĩria ũyũ. Nĩngenete mũno nĩ ũndũ wa kũgĩa na taitũ wa mĩaka 50 na rĩu ndĩ na taitũ. Tugaĩ tũgũcira tũgaĩcira no rĩu tũrĩ hau rĩ, taitũ ici twereterwo rĩ, nĩgũteithio tũrateithio. Gushu nĩ atarĩirie atĩ ũkinyanĩria ũyũ nĩ ũgũteithia kũnina mathĩna ma mĩgũnda marĩa makoretwo magũmĩire andũ aingĩ na oho mahote gwĩkũria. Mĩgũnda nĩ very sensitive, so maũndũ ma succession tondũ nĩ mathiaga through a certain process nĩgetha kũhakikishwo family rĩ nĩ maiguithanĩria nothe nĩ metĩkĩra ũhoro wa ũrĩa mũgũnda ũcio wagayo. Andũ arĩa marĩ na mathĩna ma taitũ makĩũrio makinyie mateta mao kũrĩ thirikari nĩguo mateithĩrĩrio. Ũndũ wa mbere nĩ kũneana taitũ icio ciratũire obici. Ũndũ wa kerĩ nĩ gũthomithia andũ nĩgetha mahote kuelewa titles rĩ ciumaga atĩa na mũtaratara ũrĩa ũroragwo nĩgetha ũhote kũgĩa na title rĩ nĩ ũrĩkũ. Nĩkĩo tũgomanĩte gũkũ hamwe na aruti a wĩra a Ministry of Lands nĩgetha mũndũ angĩkorwo ena kiũria. Koguo nĩ gũgũkorwo na andũ amwe gũkũ arĩa matagũkĩte kuoya taitũ no nĩ marenda kũmenya tondũ mena kĩhĩngĩca gĩa kũmenya maũndũ ma mĩgũnda. Mũingĩ ũrĩa wamũkĩrĩte taitũ ciao nĩ morĩtio kũihũthĩra gwĩkũria no matikae gũtongorio nĩ thuti wa mbeca na kũmĩendia. Andũ aingĩ rĩmwe mona taitũ nĩ marathiĩ kwendia mĩgũnda. Kuona mũndũ nĩ endia mũgũnda, nĩ athiĩ ahikania, nĩ athiĩ holiday Mombatha. Tũramera tondũ nĩ wona taitũ rĩ ikara na taitũ ĩyo. Na tondũ nĩ tũrona ciana nyingĩ itirĩ na mawĩra rĩ tũramera atĩrĩrĩ taitũ ĩyo nĩ gũgũteithia. Na kuona arĩa maratũraga metagĩrĩra kũheo title deeds ciao gwa kahinda karaya nĩ marĩkĩtie gũciamũkĩra, thirikari ĩkĩmoria matikae kwendia mĩgũnda yao kuona nĩ matũrĩte macietereire kwa ihinda iraya. Wakĩigua Kamũhwa Ngunyera nĩguo ngururĩrie na ngũthererie tondũ gaka nĩ kanya kohoro kuma Metumi Ndigi Magũrũ. Rĩtwa rĩakwa nĩ Sarah Wambui wa Mwangi.